turwa kia munini wa president kiria kiragitigirwo utheri muthenya wa ira thutha wa mundu gwitwo Rigathi Gachagua noria uraikarire giturwa kiu gukorwo akihuthirwo ni igoti na tuthie bunge tuigue uria senator kana tuigue uria speaker wa bunge Moses Wetangula arauga. Hakuna no hapa. Aha. Twende sisi wote. Take your seats. So which one are we using? Go to the bar. Tell us, go to the bar. Tell us, approach the dispatch table now. Who is your team leader, Bukose? Honorable Speaker, on the voting, abstentions 0, nays 0, ayes 236. You have signed to the... Order, honorable members. Order. Order. Who is that member? Hillary. Take your seat. Honorable members, the vote on the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions, nil. Noes, nil. Ayes, 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a Gazette notice to this effect, that the nominee for Deputy President has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here. Has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment. He is now Deputy President-elect. Members, having finished on the issue of the Deputy President-elect, it is now 1:54 p.m. and the House will adjourn until this afternoon at 2:30. Order. If you wanted to break now, the majority leader would have approached the chair. You've been watching the proceedings in the National Assembly. Cool.
nĩ bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki agĩkorwo agĩkindĩrwo nĩ bunge kũrĩa gũtauma na mũndũ ona ũmwe ũtagwĩkinyĩtie bunge-inĩ ĩyo no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorwo agĩikia kura na kũregana na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki gũkorwo agĩgĩthurwo ta mũnini wa president na kũringana na Moses Wetangula kura iria ciikio nĩ 236 cia gũgĩtĩkanĩria na rĩendekithia rĩa President William Ruto gũkorwo akĩamũra mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki ta mũnini wa president na kwoguo na njĩra nguhĩ Professor Kithure Kindiki nĩ akorwo agĩkindĩrwo nĩ bunge ta mũnini wa president gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana maya mothe nĩ thutha wa mũndũ ũrĩa ũraikarire gĩturwa kĩu Rigathi wa Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo mũthenya wa ira nĩ bunge ya Senate kumana na maũndũ 11 marĩa maragĩkoretwo magĩtemanio bunge makĩmwĩkwĩra maũndũ matiganĩte na marĩa marakiugaga nĩ makuonania atĩ we ndagĩrĩire gũgĩkorwo akĩtongoria wabici cia mũingĩ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ studio citũ tũrĩ na wakiri Kariuki wa Karanja. Karibu sana gũkũ studio-inĩ cia Inooro TV. Na hihi tukĩrora ũrĩa maũndũ maikaire no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria ikinya rĩrĩ bunge iyo ya hihiri no nyende ũtũtarĩrie oro hanini nĩ kuga atĩ harĩ bũrũri. Rĩu kumanagia na hau harĩ bũrũri nĩ kuga atĩ rĩu tũrĩ na deputy president elect kana rĩu nĩ kuga rĩtwa rĩake nĩ gũkorwo rĩkĩneanwo kũrĩ president na rĩu rĩaneanwo kũrĩ president ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu no kwĩhĩtithio egũkorwo akĩhĩtithio tondũ nĩ tũrona kinyanagia na hau hatirĩ na kĩremithia kĩngĩ kĩngĩtũma the deputy president nominated age gũkorwo akĩhĩtithio na kũringana na niĩ ngĩona ihenya rĩrĩa rĩahũthĩka kuma ira na ũmũthĩ rũcinĩ meciria makwa nĩ atĩ ndĩrona akĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ meciria makwa hana ta wakiri na thĩinĩ wa gũthathaũra maũndũ marĩa makorwo makĩhanĩka na hihi ngona ta kũngĩhoteka tũgĩthiĩ mũthenya wa mashujaa ta tũngĩkorwo na mũndũ mũgeni kana deputy ũrĩa ũgakorwo akĩarika president na nĩ mũĩ magoti matirutaga wĩra rũciũ ũguo rũciũ kũrĩ Juma ndĩrona hihi gwĩkinya thaa 11 kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona maũndũ makĩhanĩka nĩ atĩ no akorwo akĩhĩtithio. Hihi we ũkĩrora toguo ũrauga ukirora thibindi ĩrĩa tũratwarithia nayo maũndũ maya hihi toya gũkorwo ta bũrũri nĩ tũrekĩra gĩtirenge-inĩ gĩa gũkorwo atĩ kũrĩ mũndũ ũgathiĩ igoti-inĩ gũkorwo atĩ na gũkora atĩ kũrĩ na mawatho hihi maragararirwo. Ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe na nginyanagia na rĩu nĩ twĩkwĩna macira hakuhĩ 30 makoretwo mabairĩtwo igoti-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ macira maya no marĩcoka kũheanwo itua kĩndũ kĩrĩa kĩragire nĩ kũrũgamia kwa mĩtaratara ĩno gũthiĩ na mbere no macira maya matituĩtwo. Ũguo hihi kwĩko kũrĩ na ũndũ ũrahĩtanire thĩinĩ wa mũtaratara wa gũkorwo deputy president akĩhagũrwo rĩ magoti no magakorwo mena ihinda rĩa kũruta itua nĩ atĩa gwathire nĩ hawatho wagararirwo nĩ atĩa kwagĩrĩire gũthiĩ kana hihi nĩ kũrathire wega tondũ igoti rĩhana prefect kana rĩhana mũndũ ũrĩa ũnyabaraga maũndũ mwarĩkia kũruta mawĩra makarora nĩ kũrathire ũrĩa kwagĩrĩire watho nĩ ũrarũmĩrĩirwo. Ũguo rĩ no tũrehoka atĩ igoti no rĩrĩcoka rĩkorwo rĩkĩruta itua. Thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ itua rĩrĩ ona rĩoka rĩ nĩ rĩgakorwo rĩgĩcenjia ũrĩa kwahanĩka kana hihi no kuga rĩkoiga nĩ ũhĩtĩirio pole rĩu ndiramenya the former no tugeru nĩ ta former deputy president tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩu gĩtĩ kĩu gĩtirĩ vacant ona korwo mũndũ ũrĩa ũrakĩoya ndehĩtithĩtio nĩ ngũrora ngari gwa atĩrĩrĩ nĩ kĩhoto kĩrĩkũ the former deputy president Rigathi wa Gachagua angĩkorwo akĩheo nĩ igoti kinyanagia na rĩu hihi no igoti rĩrutire watho thaa ici riuge the nominated deputy president ndakehĩtithio no angĩhĩtithio aikarire gĩturwa kĩu rĩu tũgũcoka watho-inĩ wa rĩrĩ deputy president angĩrutwo wabici ate tondũ none gĩtĩ-inĩ rĩu no nginya tũcoke rĩu mũtaratara-inĩ wa kũmũruta na watho nĩ ugĩte ũrĩa mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ president kana deputy president angĩrutwo gĩtĩ-inĩ na kũtonda ti ĩmwe yacio. Koguo angĩhĩtithio thaa ici tũngĩcokera mũtaratara ũrĩa tũratwarithirie na mũndũ wa kũmũruta no koragwo atĩrĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ oina watho nĩ akua nĩ resign kana nĩ accused na maũndũ marĩa twĩtaga gross misconduct
mitugo miuru mikiruku mau nimo maundu mara mangitumehere yes hihi angikorwo mundu gwitwo Kindiki ni ekwihitithio muthenya wa umuthi ni maundu mariko mari train mamwetereire ena wira muritu muno to ni turona deputy president Rigathi wa Gachagua arari wa mwena wa Kirima tuhuthire undu ucio nake professor no wa mwena wa Kirima uguo nita mwana umwe gutunywo ngwaci kana yo yungi uguo professor Kindiki ni okwena wira muritu muno wa gucokaniriria nyumba eno to nita yatukana no to gudoiga ati mwana umwe agitunywo kindu kineyo yungi ciana icio ciere ni cianjiririe kugena ga tension kai uyu mwende kai uyu kai nie nona ni gukugea na kaundu ka uguo ni ukwena ihinda iritu muno ria kugeria gucokaniriria andu akirima na gukorwo akigeria kuhumbira igesha riu tondu kwina igesha kwa ihinda riri ni tuyatiriri kuri na andu aria makenerera undu uyu ati ni mamwena wa Kirima ni waima mwana wao atuika deputy president nominated na turi na andu mena maithori kinyanagia na umuthi ni undu ohoro uyu uria maronirio gitengerio tona muno gakiuria atiriri kari kukurahia kari atia kurathie tondu ihenya riri rio ona ithu turi tathathauria watho ni tureyuria atiriri niki kiratuma maundu mekwo na ihenya uguo ni atia tutarerwo riu professor Kindiki ne ukwena wira muritu muno muno wa kuiguithia andu akirima ati gutiri no ndungi muhithe ni watho uratumika no nyende ututaririe tigariu mundu wigie mohoro megi Rigathi gukorwa ati riu ni former deputy president ni kugati hariwe ni muthia wa rugendo rwake rwote tukirora ati maundu maya mothe ni kuhagurwa arahagurirwo no rutwike mwisho wake wa kiuteti na no rwage gutuika maundu ni meri kuri macira toiga maigotini macira mangithie monanie mutaratara uria urahuthikire ndurari mwega ndana heo kihoto giake na ni muraririkana ati riria bunge irathire na mbere hinda riake ria gwitetera ndarari bunge ndarari kuria senate arari thibitari na uguo kuri andu maiko makiuga atiriri kihoto giake ni kiroinirwo gia gukorwo agithikiririo na kihoto gia guthikiririo kiria twitaga fair hearing ni imwe cia ihoto iria itanginyihanyihirio mundu uguo ni kuga atiriri kaundu kau no kahuthike kuria atiriri ni ihenya riri kuriri marari nario matangiretereire oime thibitari oketetere na maigue niguo magitua itua ri matue itua rikinyaniru uguo ni ndirona atiriri no makorwo ni marameririe ndwano na gategi tondu riu guko gukiuria atiriri kihoto giake kiko ni kiroinirwo ndanathikiririo itua riri kirutwo ri igoti no rione mutaratara ndunahuthika uguo ni kuga atiriri itua riu no riteanirio onako ndegucoka giteini itua riu no riteanirio uguo ni kuga mwihoko wake no ukorwo ri hau igoti riuge no arugame hidingi no igoti ringithire kindire riuge maundu mothe ni marahuthikire wega ni kuga miaka 10 ndangirugama kana no rutwike igesha inene muno muno thiini wa rugendo rwake rwa kiuteti ahana mwana siasa na macira mato ni maingi ni tukwirorera tuone hihi kana onoko ni egutegitiri ni egute thaha wake wa kiuteti agikorwo kungikinya hindi gutwike ati ni akorwo igoti ni riakorwo rikiuga ati kana riatheria ritwa riake tukihuthira kiugo kiu agikorwo igoti ni rikuyumiria na riuge ati thutha wa guthikiriria macira maya mothe ni umirwo kihoto giake na ukigeria gwiciria ati uyu ni deputy president turaririria horo wake giturwa kiria nikio gia keri kinene muno thiini wa bururi wa Kenya ni giturwa kiriku kingi angikorwo akirugama tondu ni turakimenya ati ru ndangicoka giturwa-ini kia munini wa president dikuga ndagicoka tondu riri magithi manyitana no regu ihoro wa shareholding bururi uyu uhana mugate uria wa rice utinangagio guo no mathi manyitane na andu angi ni undu wa kiundu giki kiundu giki no gituthure kiundu kia kiuteti uguo no guthie kugie na coalition na manyitane na mundu ungi hihi we atuike niwe presidential candidate igoti ringi mutheria kana atuike niwe deputy candidate running mate uguo ndikwenda kuga ati ndangiaga gutiri hindi gugoka gutuike ati no atuike deputy president uteti thiini wa tukumwe kana muthenya umwe ni ihinda iraya muno uguo ndingienda kuga ati ndagatuika ki kana agituika ki tondu gucia no arugame governor kuringana na haria arari ndirona agithie haraihu either acoke giti-ini kiu kana agetherio ndirona nie tangirugama ona giti gia president kana ona agakurugama anyitirire mundu ngirugama niguo erihirie tondu riu kiundu gikihota gututhura kaundu gekurehe political formation
no tetio hana mai no ora mai meyumbaga matuika ikumbi mai magoka makanyitana na mangĩ kiundu gikoimira uguo reka undu gaka ni tugukorwo tugikarumirira muno kwa hakuhi na kuri ona andu megucoka na maramuhagurire megucoka guthi kumugetha ni twarona muciari ni egutamura mwana agacoka agathia akamwira ukorie na bare gathira muci uguo ateti it's all about interest tukirora horo wigie guthuru gwa Kindiki gukorwa kihuria giturwa giki kia Gachagua ri togo wauga ni tangwacira atunyirwo mwana umwe ni raheo mwana uyu ungi kuri andu agicigo kia Mount Kenya kana Kirima-ini ni kuga atia kurio ni kironda kia horo hiyo kana ni atia andu akirima ni andu matathomekaga na ihenya muno na tungirora no ria kwahanire mbere ya ithurano iria riko cia 2022 andu ni kweragwo ground ni iraria no gutiri andu mahata kumenya wega ground iraria koiga atia tondu ground ino ni tayaragie kirite na rimwe ni iraria uguo ndirarora ngona andu akirima tutingihota kwamba kumenya thaa ici no gukira kuuri tondu ni tui uhoro wa maandamano kuu matigikoragwo me maingi korwo uhoro ni kundu kungi uhanikite thaa ici turaria nawe ni njumu ngironania maandamano no riu andu akirima ni andu mambaga gukira magatua itua na magakira na rio uguo ndirecireria atiriri itua riu andu matua ri ria hota gugakorwo rikionania ithurano twerekeire andu mahota gukira mamerie na meterere ihinda rĩao rĩa kwĩrĩhĩria uguo undu uyu no shape ithurano iria ciukite kana no tetira tukorwo turi naguo thĩinĩ wa kĩrĩma kumanagia na umuthi tukerio horo wigie Kindiki kwĩhĩtithio gwake ri mbere ya tuthite hari kwĩhĩtithio gwake Wetangula githoma ndumiriri ya president ndiria kwanagirira ati ni amura Kindiki ni akorirwo agikiuga ati Kindiki ni ahitukitio kana ni ahitukitio na akejuga ni ahitukitio ni IEBC turari uhoro wa IEBC riko tondu ni IEBC yubitwo na mutaratara uria wagirire kwa hinda riri tuwe gutire na ma commissioners no ni kuri nereta kwa secretariat na ndigwiciria thiine wa watho uyu wa gukorwo mundu akihagurwo nongi akiamurwo kwina andu na ithuĩ turi ataramu wa watho tutire turaiguana kuri andu maroiga ABC ndiri handu irokira na ngimakoga ABC ni iroka tondu watho ugite atiriri mundu arikia kuhagurwo ni Senate president ena thiko 14 cia gukorwo akiamura mundu thiine wa thiko 14 gukorwo akiamura mundu uria uguka kurugama ithenya rio ciongi na yo bunge ina thiine wa thiko 60 ikweki approve ritwa riu no ni tuona umuthi ritwa riu ria neano na muthenya umwe na ria approve na muthenya umwe IBC tondu tigithurano gikuo kuri andu maroiga to nginya makorwo magikorwo nio marahitukia ritwa ririku to tithurano ciikuo ino ni appointment na ndigwiciria thiini wa mwiciriria wakwa IBC ni rafatarania to nomination ya political parties na nomination ya guthii ithurano ino ni nomination kana appointment na ni appointment itongoretio ni gatiba thiini wa gatiba hatiri handu heritwo atia uguo ri watho uri ungi wothe ungiuka wagarare gatiba no ukorwo kieherio niguo gatiba ikorwo ni irarumirirwo uguo ni ndirona kuri na mieneo yeri no thiini wa murugamo uria ningikorwo ngiona ni ati ndirona handu IEBC igikorwo ikigiririria no ucio ni undu ringi ucoka ukaigotini ndikuka kwa hinda riri ati tiguo guguthie tondu igoti no riuke riuge ni kuragirire no to ria ngugite hau kabere-ini ni atiriri undu uyu na ikungituika hihi ni kuragirire ABC ikorwo ikihitukia ri kungicoka guthie atia no ahagurwo ni igoti kana higo gucoka guthie atia o to ria njugire mundu egutonya giti-ini ahaguragwo ri kuringana na watho uria warumirirwo kumwikira na ruto gucoka he gatiba uria deputy president agiherio giti-ini ni uraria muno uhoro wa watho na ni kiuria kirorio ni a Kenya ingi muno bururi ni tukinyete handu gugakorwo ati ruti watho titawa tondu ona toguo kugaga ona uria turatwarithia maundu na ihenya ni uraigwa a Kenya makiuga riu haria tukinyete ti uhoro na watho ni uhoro na kiria kiratwara ndereti ino ni gukinya tukinyete hau ta bururi no ndicirie to he ihenya rio twetaga ria kamutirira twari anini ni ihenya ria gutengera onekaniririe na to ria ngugite hau kabere ni atiriri
undu uyu wa gukorwo gugitengerio uri no ngona hari na ciuria nyingi muno niki kiuru na niki tutareru na no ndicirie hihi no turioka kumenya niki kurathie na mbere kana hi muno ari andika ibuku ige uria gwathire tondu kuo ti undu wa kawaida uhoro ucio ni twatengerio muno na nginya twakorwo twina maundu maingi muno na ithuĩ ataramu a mohoro amawatho mukiuga murikie kaundu gaka mukaheo kangi no ngirora mutaratara ucio watwarithio kwina maundu maingi muno thiini wa bururi wina mathina maingi muno na kwina maundu maingi muno marathiaga na mbere uguo andu ni makarigwo ni tuhugukena itherero ikahani na ruguru riu ndu urokire ihinda andu ni ta mbare giuka hindi ya ng'aragu mutingihota kumirwa na mbare ni urokire no njuge irokire hindi ya ng'aragu na nikio rona andu matirahota gukorwo magiconcentrate thiini wa undu uyu tondu andu mena mathina maingi muno na maundu maingi maria marahangania namo ta bururi uguo ndu uyu niona ni ndaurora ndirona kwina undu turirwo kana kuri undu turimenya kana hii hari undu the deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua ringi gucoka atwire kana na president William Ruto hari undu ringi aritwira kana andu ake wa maranegena tondu hena andu mehakuhi muno na president mena uru muingi muno na ngarigwo uru uyu mena guo ri mararia makirugamirira president kana mararia handu hao enyewe kana niki giki kirathia na mbere thiini wa nyumba ino ya wathani no nyende ututaririe uhoro wigie Kindiki gukorwo akiyukia wabici ino na ukorwo gitutariria kwihitithio gwake gukorwo gukirugamirirwo ni watho uriku kwihitithio gwake gukorwo gukirugamirirwo ni gatiba tondu gatiba niyo yugite uria mundu angihagurwo uria gugucoka guthii na igoti no nginya riko ririho tondu ekwihitithio ni jaji uguo niho ngwanjitie ngoiga atiriri kuringana na muonere wakwa ndirona kuringana na twatengerio ta bururi no ri horo watengerio ndingituika surprised angihitithio mbere ya thaa 11 umuthi na ringi ona agakuhitithirio hanene muno ehitithirio haria KICC kana ringi tondu ni undu wa state house agitwaro state house ti haraihu na hau speaker na karatathi gakona no kone koima kandike no nditige gugikirwo ungikorwo hihi ugu andu mareciriria ati undu ni urari mubange ti undu wa guthikiririo tondu turoni na ciuri ikiuranio tukorania atiriri ihenya riri gazette notices ni tairakorwo cinyandike no kugucio ragucio riu nikio ndakwira tondu magoti matirutaga wira rucio no kuhoteke kugiga gituko iko gutiko na kutonda nie ndigituika surprised Professor Kindiki agirare mwihitithie togo bauga ni tukuiguite kuri na mawoni maingi muno kuma kuri a Kenya ni uregwa kuri nao maretikira ni sawa ni herio kuri nao marathio na mbere na gutetia na kuri nao marakorwo makigathiriria onokorwo ni twarutirwo kagwaci gaka hari mwana uyu ri ni kareherwo mwana uyu ungi hihi uko na tariki ikiratuma a Kenya makorwo makiruta mawoni maya na makorwo hihi makionania maruru maya makiria muno gukorwo ati undu uyu uratindikirwo bunge ria makoretwo magitetia muno ni tondu wa maundu maingi maria metereire mariririo no matiri marariririo ni no njage kuona uhoro wa deputy president ucio rariho bwana Gachagua na nyoni undu ungi tondu riri ndiri na bunge agitengera oguo na korwo bunge oguo ni gwetengera gatare ria turoigiriria tukoiga twina mathina magatengera utuku na magoka rimwe na makaruta wira njumari hihi no twicirie ni maratwiciria wega no kuringana na uria marekiri undu uyu ri no kuonania kwina ti genuine arafu namba ici nacio ni iragegia andu namba ici cia iguru muno tondu hihi andu mena miciriria ya kiuteti andu mena miciriria ya mathomo ona riria tureka kigeranio he marks unginyita mwarimu ecirie ndanaruta wira mwega tondu urio murutwo na bururi uyu ni bururi wa democracy no ngeyuria atiriri kura ici iroka igoka ciambatite na mwambatire uyu na ihenya riri andu ayo moneka ate umuthi gutiri mubunge murwaru gutiri mubunge wija ya bururi kaundu kau no gakona andu acio ti gukira mundu okirire higwa kwa mutumia wake ti murwaru ndari na mwana murwaru gutiri mundu murwaru gatagati kao undu ucio no ugakuonia no hakohena kuota irahiuria mucarisha nega kwa kimacokaniriria thiini wa gwika undu fulani uguo undu ucio no kogikira Kenya kieha ati uria mundu mara mangi makoretwo makirorwo ri undu no wakorwo kirorwo na ritho ri ria kiuteti onoko ni undu huthiritwo watho guerea undu wikiritwo ni ya watho
no mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nguo ĩno rĩ nĩ siasa nguo nĩyo ya kĩwatho no tũrĩa tũiguaga atĩ nĩ hiti no rũa nĩ rwakĩ rwa mbũri ũndũ ũyũ ũhumbĩtwo na nguo ya kĩwatho no ũngĩrora ũrĩa wathianga rĩ ũteti nĩ ũranunga mũno thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no nyende ũtwĩre kũrĩ nĩ tũĩ watho twĩragwo ũtemaga na mĩena yerĩ na kũroneka tarĩ kahiũ twanora hihi ũndũ ũyũ nĩ ũgoka ũgarũrũke amwe arĩa makorwo makĩũhũthĩra mũgĩkũyũ oigaga tema wĩtemere na ũkĩnora kahiũ ũkamenyaga atĩ kahiũ kau kahũthĩka ũmũthĩ gũtema mũndũ ũngĩ kahiũ kau rũciũ no gakorwo gakĩhũthĩka gũgũtema nawe na no tuone ũndũ ũyũ ũngĩkorwo nĩ wathiĩ ũguo nĩkĩ kĩngĩgiria rũciũ rũngĩ mũndũ ũngĩ mahĩtania na rĩngĩ mũndũ amaikorwo menake gĩsiasa na ahũthĩre o kaũndũ gaka gũkorwo akĩeheria ũrĩa ũngĩkorwo deputy president na hihi no ũkorwo ũmũthĩ andũ nĩ mahorera na tũtiũĩ ũrĩa andũ mekũreact no no korwo ũmũthĩ nĩ mahorera ũndũ ũyũ ũngĩhũthĩka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩrehe mbara bũrũri-inĩ tondũ andũ no mone nĩ twahinyĩrĩrio na twahinyĩrĩrio tondũ tũtirĩ na hinya no tũraiguaga atĩrĩrĩ maithori ma mũtheni macokaga na ngo na thĩinĩ ũguo ndĩrona tarĩ maithori andũ macokia na thĩinĩ no ti kuga atĩ ũndũ ũyũ rũciũ ndũngĩtumũra ũndũ ũngĩ mũnenanene na nĩguo niĩ ndĩreciria atĩ ũndũ ũyũ wahota gũthiĩ ũtumũre ũndũ onokorwo ti ũndũ ũngĩrehe mbara ya gũtemengana rĩ no ũrehe ũteti tũtararĩ naguo na ũteti wa gwĩtiganĩra tondũ thaa ici ũngĩrora tarĩu the deputy president ũrĩa ũrahagũrirwo Rigathi wa Gachagua ndararĩ na kĩndũ kĩandĩkanĩre na president ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkageria gũthiĩ kũhĩta thĩinĩ wa mũtitũ wa kĩũteti matandĩkanĩire na ũrĩa magakorwo nake ũguo nona nĩ kwagĩa na mistrust no na raia ndigwĩciria nĩ ĩgetĩkia andũ aya kĩũteti rĩu kũrĩkoragwo kwĩna kaũndũ kau ga gwĩkũanĩra na mwĩkũanĩra ũyũ rĩu nĩ ũgũtũma andũ mage kwĩhokana na andũ mangĩaga kwĩhokana kĩrĩa mekaga nĩ atĩ mũthiaga mũkĩhũgaga mũthiaga mũndũ acoketie njora na thutha tondũ ndũramenya ũngĩ angĩgũtema rĩ rĩu onawe rwaku akiga rwĩ rũnore na rĩu andũ no mage gũkorwo magĩthiĩ rũgendo rũraihu nĩ ũndũ wa gwĩtiganĩra ũguo na tũtirakĩaria ũhoro wa rũhiũ tũtiraria ũhoro wa rũhiũ tũiga rũhiũ rwa nĩ kandi ciĩtagwo kandi ndahũthĩra in literal terms tondũ rĩu kandi rĩ cia kĩũteti tũciĩtaga political sword ti rũhiũ atĩ rũngĩgĩũka rũgũteme tondũ rĩu ona ũrĩa deputy president Gachagua ũrĩa ũrarĩ ho ũrĩa gwathiĩ no rũhiũ rwa kĩũteti nĩ ndarakiura thakame no rũhiũ rwa kĩũteti kũmũtema tondũ nĩ mũgurarie kĩũteti nĩ wakorwo ũkiuga atĩ akenya aingĩ moneka ta macokia marakara na thĩinĩ hihi nĩ ũkuona thutha ũyũ ta mũtongoria wa bũrũri agũkorwo agĩka maũndũ na makĩria mũno mwena wa kĩrĩma-inĩ kũrĩa kũroneka tarĩ kuo ruo rũkĩrĩire gũkorwo akĩgeria kũhorohia ngoro cia aikari nĩ ngwĩciria hihi no eke ũguo na ndĩreciria ũguo nĩguo egwĩka mutino ni atonda kĩrĩma nĩ makoretwo marĩ andũ aritũ mũno nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũgathe president Uhuru Kenyatta arehire honorable Raila Odinga thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ kwarĩ na maendeleo maingĩ mũno aregerire kũrehe akĩmarehe mahana package na nĩ kũririkana andũ makiuga matirĩaga rami na andũ makuga andũ nĩ megũkorwo makĩona nĩ ũkĩ twareherwo no wĩna kanyamũ kahithe thĩinĩ rĩu andũ mahota gwĩciria nĩ watũrehera ũraregete kũrehe mbere nĩkĩ irio ici nĩ ciagera no hihi cina kĩndũ kĩngĩ kĩhithe rĩu nĩ nguona nĩ ekũgeria njĩra ĩrĩa angĩgeria kũgerera thaa ici nĩ ya maendeleo ndirona njĩra ĩngĩ na maendeleo ndikuona hihi andũ nĩ megũgĩkena tondũ no tũgũgĩteithĩka no ndigwĩciria maendeleo thĩinĩ wa kĩsiasa no makorwo hihi kũrĩa andũ megũkĩona hihi mekũgĩa na ũgarũrũku na ngwĩrire ihinda no rĩhonagia no gũkorwo arĩ na ihinda iritũ mũno gũcokanĩrĩria andũ tarĩu kũndũ ta kũrĩa deputy president Rigathi wa Gachagua roimĩte gũthi kũrũgama kũu na kũiguithia andũ acio atĩ no amendete na nĩ arameciria wega atambĩte kũmera nĩkĩ gĩkĩ kĩrathire na mbere na nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ nĩ tũgũtĩki ihinda na ona to president Ruto gũkorwo na ihinda iritũ toguo ngugĩte ona the nominated deputy president Professor Kindiki nĩ ũkũhe na ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ gũkorwo akĩoneka ta hana mwana mwende na nĩ mwana mwende arĩa angĩ makahinyĩrĩrio so ketwĩrorere tondũ ũrĩa gũgũthiĩ no president
ngeciria ne uko ena ihinda iritu muno tondu andu akirimo toria ngugite angikorwo ni maregire mwana wao na makimukararia President Uhuru Kenyatta ndikuona ta maendeleo magituika nomo magehoni andu hihi no ethire kandi ingi ya giciasa ageri gutukania na kaundu kangi ndirageria kurana ni atiriri andu amarigiceirie president ne matige kwihura githuri acio marehura githuri muno ri makorwo matekwihura githuri muno tondu uria andu akirima mekite matiendete mundu urehura githuri no ngiririkana na riria the right honorable Raila Odinga arehirwo andu moigaga ati ni maratindikiririo maraheo ta kafeno ikuheo dawa tari dawa maraheo na hinya riu andu mangiona ni maratindikwo muno andu akirima kuma hindi ya mauma kuma hindi ya maruire wiathi ni andu makoretwo mari andu akubingo ndu wa kuhinyiririo na wako nengererio na hinya riu ni nguona president no ginyethe andu mena ugi muingi muno akumurehe thiini wa kirima na andu matarehura githuri na andu matararuma andu uguo ni ndirona hau no ginya macenjie strategy ni twari uhoro wa president no mwena uyu ungi ni kuri na abunge aria mambiriirie undu uyu na aria makoretwo makiutwarithia ginyagia mwisho riu riri makorwo magikindira mundu gwitwo Kindiki oni makahota gwitheria maitho-ini ma andu aria mamathurite aikorwo ni kuri andu makamba kuona thina ni andu acio ni toria uiguaga ati to mahana atumwo ni mundu rotumagwo handu na mundu ucio no ringi ucoka gukorwo na thina tondu ni makdika taru turorete siasa twi mwaka wa keri na tukiingira next year siasa ni ikuingira ndigũcia nĩ megũkorwo mena ihinda rĩa kwĩyoga ndoro ĩno tondu kaira meyoge angĩ nĩ mokire na mahũthĩre ũndũ kũmahũra na ũrĩa tugaga thĩinĩ wa Kenya politics are very local kana siasa nĩ cia haha thĩ mũno kũrĩa mĩnanda-inĩ kũrĩa buroti-inĩ riu ũndũ ũcio ndikuona makĩkorwo mena ihinda rĩiganu rĩa gwĩtheria ũguo ĩkorwo nĩ gũgakorwo na casualties onoko dikwali horo wa president tondu bururi ukiri munene no ko ni gugakorwo na casualties kurigana mwiciriria wakwa ruho ria tuonire thiini wa mwaka wa 2022 na andu aria manyitaga Uhuru wa Kenyatta mbaru nie ndirona undu uyu ugicokera thiini wa 2027 na andu aingi ni magakorwo magituika mateka kana ni magakorwo magituika andu agutuika ni magurario ni undu uyu akiuteti uguo kaundu kau no korwo gagicokera karia karariho 2022 andu aya maratongoretie kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua mahota gwakua mutharaba wa president Ruto mwiroreri ni muthenya wa mwanya muno riri bururi urathie na mbere kana urathie na mbere na kwamukira ndumiriri igie gukindirwo kwa munini wa president mundu ugwitwo Kithure Kindiki kwa ihinda riri ndenda tuthie kuria mwena wa Tharakani thi kuria niguo muci wa Professor Kithure Kindiki niguo tuigue aikari a mwena ucio marauga atia no tugukorwo tugithie kuria county-ini ya Kirinyaga tuone uria aikari makorwo makiamukira ndeto eno Tunatarajia maendeleo mengi, ile vitu ambayo ilikuwa imekwama itakuamuka saa hii, ile economy imekuwa juu itashuka na mambo mengi sana itafanyika kwa sababu Kithure Kindiki ametuana na Ruto miaka mingi sana akimsaidia. Wakati president alikuwa kule EACC, Kindiki ni alimsaidia akatoka kule. Wakati president alikuwa na maneno ya corruption na nini, Kindiki ni alimsaidia. Na siku ya leo amemwekelea kofia akuwe naibu wake wa rais. Na kama Ruto tunakuomba sikiza Kithure Kindiki ni kijana yetu, ni kijana tunamwamini na ukisikiza Kindiki guyashua hautakuwa frustrated hapa Kenya. Si ndio mkodi? Nataka kushukuru tena rais wetu Ruto kwa maana ametupia kiti ambayo tulikuwa tunaongea. Tukiwa na Kithure Kindiki, there shall be no tribalism. There shall be no hedonism. There shall be no colonialism. All the hilltops in Kenya shall cease from Kenya because we have a person who has potential to cater for all the people in Kenya. Tunamwomba atusaidie, atuinue juu wale wengi wako chini kabisa. Asisahau wenye wako chini wa youth.
Yes, hatuna lami, hatuna maji sahi hata hapa hii area yote karibu hatuna maji ya kunywa. Ndugu zetu wa Kikuyu, watu wa mlima wale wa zamani, tunaomba mkono, tuungane, tumpe huyu kijana mkono wa buriani, tumwangalie kwa sababu tunamjua ni mchapakazi. Si mjaribu yeye tu, hata kama nyinyi tuwapea president wengi sana. Si mtujaribia huyu kijana wetu. Mumuone. Huyu ni mchapakazi na you will not believe. Huyu si mkabila, huyu si wale watu wanasema mambo ya kugeuka kama ile inaitwa kinyonga. Ya twamenjirio tene ati Kithure Kindiki ni waroka tondu mabunge ni mathire kuria Nyaururu. Kwanza umwe mbunge wa guku Kirinyaga Central akithie kuria na muthenya wa kuthie kubuti bandu wa kuthie kubuti esikana kubuti no no kwebithebithire no tarumurata waku angikorwo bara wone ni agwite akomerwo ungithie kumugiriria kana ni kongibituka kithie ndamba kumenya mbere urenda njuragwe uguo ni kuga mabunge mothe mumenye 2027 ni tuna kura bamarito makwa njito Paul Njoroge na nituona president appointi Kithure Kindiki atuike deputy president no nduria tuwe ni ati Kithure Kindiki ana ni akoragwo mundu guoya muno akorwo na guoya muingi muno na gite kia deputy president gitirenda mundu ena guoya kirenda mundu arathia akandimandi mundu arandimandi project cia Mount Kenya ikoro igekata happen tari kuna barabara nyingi muno irugamite thiini wa Mount Kenya. Kithure Kindiki ni akubota gutuboera barabara icio ituike cia kuthira kana ni 2027 tukore barabara o ira cia rugamire bende ya Uhuru ona tha ici ni irugamite koguo undu ria ndingienda kuga uguo Ruto appointi Kithure Kindiki arenda gutwonia atiriri ati mbando ni atwendete no ithue Mount Kenya ni atwonia atiriri ithue ndatwendete mundu athuriro tubero gitigia deputy president kuria gwe Kindiki kejuge niona ndio ndengiuga atia tondu undu Kindiki kiona kiagiro ni kuthengwa thiini wa katiba tondu ni gitikia ruo Kindiki wona ni kithengio bau andu ema CS mongerero mundu umwe no kiu kithengio nikio tutigirwo andu acio onake Kithure Kindiki no mwana wa mutumia otorari gathiara ari mwana wa mutumia na reke tuge tondu ni mikaranite na rigathimi yake yo iri na nginyo gutoni ona gutimaendeleo turonire no gukora ritarene no tugukiona no ni turagikigwa gutigutungikiana tubana agikuyu kurutira mwana wito no nake ocio ona Kindiki onake no arabatara ni gukorwo akiruta wira riu angeginjika kamugo nake atutetere na akoringirite na mikakati ire agirire akoringira na kiama ndagakoringira oguo guturingirite oguo kibege no tukene muno angithia atutetere tondu miake yo iri yo rirandi tutino na maendeleo na makuma mwena ucio urabagurirwe na andu acio maruga ati ma MP ati ni mo mena thina kana ma Senate MP ona tongira thurire Mount Kenya MP mangira thuranire Mount Kenya no angira bagurio tondu MP ni kindu 60 ala me Mount Kenya Ngai athurire Gachagua mena Ruto no riu Ruto ni eheria ni agakuririkana uria Ngai amwambararirie Ngai akihuthira Gachagua nigetha Ruto oke kurigiti. He came into power because of the assistance of Deputy President who was Rigathi Gachagua. Na riu tondu ni amweheria we eheria uria athurirwo ni Ngai athura wake. It is not God elect. Kithure Kindiki is not God elect. But when they were being elected, Gachagua and Ruto were God elect. But now the God elect has been moved out. Ethurira we mwene Ruto ethurira we mwene koguo cio ni mutongoria wake Professor Kindiki ni athurwa ni Ruto na andu ake no ithue ta andu a region kana Kenya tuge Kenya in general Kindiki ndirona eno boti wa kuthi na mbere na thirikari tondu athi kwiragwa no ndekuthi gukararia koguo Kindiki thiini wa thirikari tutirona eno ndu munene angika o tiga thirikari ekuthithirite kithemba kiu acio ni aikari a kuria Tharaka-Nithi na Kirinyaga magithie na mbere na gwitariria mawoni mao mege maundu maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ona gugikorwo ati bunge ni kirikitie gugikindira Professor Kithure Kindiki ta
ta munini wa president rikana riri ni ithenya riria riratigirwo utheri ni uri urari munini wa president hau kabere Rigathi wa Gachagua ndeto iria iratukinyira ihinda-ini riri ari ati mucirithania Chacha Mwita ni arikitie kurekereria watho wa kurugamia itua ria bunge ya Senate ria kwagura munini wa president Rigathi wa Gachagua kuringana na Chacha Mwita arakiuga ati shira uyo kana itua riri ria Senate ni rikoretwo rigituthura mawoni ngurani megie kwagararwo kwa watho no rikaguciriria mawoni ma muingi aria marenda makoro magithererio ndeto eno na uguo agikorwo akiuga ati shira uyo kana shira uyo ugakorwo ugituithanio thutha wa gikundi kia acirithania gwikorwo magithurwo ni mucirithania munene niguo magikorwo makirekereria kana makirekereria mwerekera uria shira uyo ugukorwo ukioya ihinda-ini riri na koguo toguo twakorwo tugikwira ni ati igoti nene ni riarikia kurugamia itua ria Senate ria gukorwo rikihagura munini wa president kana uri urari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Wakiri no nyende ututaririe itua riri ria igoti ututhathaurire makiria itua riri ria igoti. Itua riri ria igoti ni kuga ati undu uria urekitwo ni Senate no amba gukorwo gikinywo bureki. No ni turona ati nayo bunge ya kibururi umuthi ni gukoretwo ya ikarathi na yakindira appointment ya Kithure Kindiki. Oni undu gukorwo uri wa kuguciriria maitho muno uria guguthie na mbere kumanagia na hau. Itua riri ni rikurugamia kwihitithio kwa Professor Kindiki to ni akorwo appointwo na hitukio ni bunge. Na no nyende kumenya itua riri kana ria rugamia iria twitaga swearing in tondu ria rugamia appointment. Na appointment ni akorwo yahanika riu undu uria ungikorwo ugituguna kana ugikuguna deputy president Gachagua ni ati Professor Kindiki no nginya hitithio ni jaji na ndigwiciria kwi jaji ungitikira guthie kwihitithia Professor Kindiki kuri na order ya muthemba uyu uguo ni kaundu gagukorwo gakiguciriria maitho kuona atiriri hihi ona korwo president no ende kwagarara watho kana igotiri kwi jaji ugwitikira gukorwo ari thiini wa undu uyu gwe gukorwo akiagarara watho uguo ni kaundu tugukorwo tukirorera muno na tukiririkana ati gigatiba ici ni wabici igiri hena judiciary hena executive na judiciary niyo yaruta order eno na executive nayo niyo yamura mundu uyu kugerera bunge na president no kwa appoint no appoint no nginya mundu akwa akihitithio uguo ni tugukorwo tukirorera gukinya hwaini uria maundu megukoma makihana no ndu ugikorwo wi wa kugegania ni ati muthenya wa Sunday mweri 20 turi na mabura ma kibururi na no twende gugakorwo tukiona gugathie atia itua riri igoti ria rumirirwo ri gugathie atia thiini wa kuria Kware kuria mabura magakorwo tondu angikorwo itua ria Senate ni ria rugamio ri ni ta gukiuga deputy president Rigathi wa Gachagua no we deputy president na uguo ni kuga ati kuringana protocol cia githirikari niwe wagire ukorwo akiarika president thiini wa mabura mau muthenya wa Sunday uguo ni undu ugakorwo wa magagania muno tukirorera hihi body language yawe gakorwo hana atia ni agathie kana ndagathie na ndirona kiremithia kiria kingigiria thia ikone akoimite thibitari tondu itua ria Senate ria rugamio ni kuga twacoka haria twari Senate etana muhagura uguo ni kuga no deputy president wa bururi uguo ni kuga Sunday muthenya wa kiumia mweri 20 riu niwe ugakorwo kuria ari deputy president na ni kaundu gagukorwo gakiguciriria ana maoni maingi muno makiuteti otoria tukugite hau kabereri mutaratara uyu wothe ukoretwo ukirurumura ciuria cia kana ni turarumirira watho na kiuria kiria ndireciria ni ikungikinya hindi tukore ati ona igoti rirutite watho uyu no maguthie na mbere na mamwihitithie na athie na mbere na wira ucio ni undu ungikorwo wina igesha ugikira bururi igesha inene muno to guku nginya nja ya bururi tondu Kenya ni bururi utongoragio ni watho na ni bururi wa democracy na ni undu ungituma rucio rungi ona mundu ageka undu ungi akiuga ati no ta mucie ko baba wanyu no agike undu utari mwega ri mwana githinde gukirumirira uguo president ni ta weithe wa bururi na ikono agarare watho ri riu ni gukiuga na andu amatatu riu mekigeraga bara mwena uria utagiriire na guti mundu ikimoria
tondu ni monetio ni munene wa bururi gukorwo makiuna watho ndigwiciria president aiko ni arenda gukorwo agitongoria na legitimacy na atari no ndu aretigira ni agirire kwagarara watho na ndagirire to nake ekiritwo hune watho na ehitire anyitite gatiba ati ni ekurugamirira gatiba na ni ekurugamirira watho na magoti mamuritwo ni gatiba na magoti igoti ni ryo riaruta watho angiagarara watho wa igoti agarara gatiba iria ikirite magoti hau neri emwikirite uguo ni kuga atiriri angiagarara gatiba eyo ri onekio undu ndungikahuthika ona rucio rungi ni tuge hihi andu mende kumuhagura ndio maundu ni magarurukaga andu no manyitane na mende kumuhagura no ni undu umwe ungihuthika thiini wa kuhagura president tondu ino ni gross misconduct kana kwagarara wa gatiba aria tukuga rutemaga rutemaga na miena eri na ura tugaga watho munyaga kahwa tondu ni kuga atiri watho ngiuka ona kana ni deputy president kana ni president gutira makania turugurwa watho ithuothe na nituigananitio ni watho uguo direterera kana direciria president andora mamutaraga arame hakui muno nake no mamwire-ine watho na mangika uguo no makoma makimuhitiria na makihitiria bururi kugithio ndu gukorwo igoti kana gukorwo ati ni megwitikira itua ria igoti na turi na muthenya wa kiumia riria tugwega turi na mambura no ungikorwo akinyita president ugeni niho ngugite hau kabere ndo igatiriri ni undu uko kiguciriria maitho muno tondu mundu uria weheragia deputy president kana president kana mundu ro muhaguraga ni senate na itua ria senate ni ria rugamio na ni ria igwo kando uguo ni kuga twacoka haria twari uguo ri ni kuga atiriri mamuraka maria deputy president arari na moira ni acokerio to ni kwa rugamio rukurekekire irotuku ni senate uguo direterera ati ni cabinet prime secretary ukakorwo akiarika the president kana minister ndira expect ni mugathe Rigathi wa Gachagua ugakorwo wikuria kware na ndo igagikone akwa akihonete tuturaigwa edhibitari na ni turamwendithĩria kuhona kwa naihenya no ugakorwo akinyita president William Ruto ugeni na ni akwa akinyite mbere yake niguo akimunyite ugeni na niguo ndoigane tukwirorera tuonera gwako kuhana uguo ni kaundu kega tuko tukirorera na ithu tuhana ataramu gakiwatho ni kaundu na arutwa watho ni kaundu tuko tukirorera kwa hakui muno toguo wauga ri inywe ni tondu ni ria mbere undu toyu uronekana guku bururi-ini hihi inywe ni maundu mariku muthomete murathoma na ni maundu mariku megukorwo kana ni maundu mariku marekereirio utheri-ini mutaratara-ini uyu wothe he maundu maria twitaga mitaratara he maundu andu matareciiragia na no toria tuonaga na ng'ombe ikiugu yo ina niguo mundu amenyaga na haha ruo horo ni rubuthu turonire undu uyu uria watwarithio ni kwagire guko kwina mitaratara tau ni turonire maundu ma tureta ma public participation andu maratwarirwo maratathi thiini wa tuko mwe na andu amwe taru bururi ukuri andu maikaraga mititu na andu matari athomu kuringana na census ire yari ku ya 2019 gicunje kia 90 kia Kenya they are illiterate uguo ni kuga andu angi matwarire iratathi icaberi matige hotona kumenya niki urari uhoro wake na nikio wonire andu hindi o meragwo uhoro wa Rigathi wa Gachagua andu hakwariria mahitia make majirie kuga tamu ndironire gitwo kufa dereva kufa makanga kana magacoka makari uhoro wa ndani kwari uhoro wa maundu mangi to matiwe niki kirariririo he kindu gitagwo civic education kana urutani wa muingi tukirekereria ni kwagire uko kwina ihinda ria andu guthomithio makerwo ati niki kurathie na mbere niguo makagia na ihinda ria guthomithio na magataukirwo niguo na makiruta matua ri makaruta matua maria tutaga informed decision uguo ni ndirona ati kwina mawatho megucenjio muno mawatho maya ma public participation torio turite bunge ni ndirona ru andu ni mekuona hena thina na twahota kuona mogaruruku makiwatho no ciugo ciaku cia muthia uria ingira Kenya ni atireke tuhorere na reke tumenye ati watho urugamirire mundu wothe na tutie watho na tukwihoka ati watho ni ukurumirirwo na igiuga tuikare na thayu tugacokia ngatho kuri we wakiri Kariuki ni tondu wa gwitikira guka guku thiini wa studio citu gututeithiriria guthathaura maundu matiganite megi maundu maria mothe makoretwo magihanika guku bururi-ini makiria muno megi kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua na mwiroreri wa Inoro TV toguo twakorwo tugigutariria ni ati igoti ni riakorwo rikirugamia itua ria Senate na koguo na ithwi hau niho tugukorwo tugikirira
gutwikirira gaturumo umemerekia uyu wa mwanya ithaini riri no ririkana uria maundu marathie makihanikaga no wona ithui tuguthie na mbere na gutigirira ati we ndunahitukwo ni undu uyu wa mwanya uria urahanika bururi-ini wa Kenya. Gikwendithiria miaraho miega, ni njitagwo Wambui wa Macharia.